Makiaria thukuru-ini wa Nyaikongo gicigo-ini kia ubunge kia Mwea, MCA aya matongoretio ni MCA wa Mutura wa Ngui maugite ati riu ni megutacukia ikinya ria gutara aikari a matura mao kwaga kuriha igoti kuri thirikari ya Kirinyaga nginya riria motungata ma uthii wa nambere makareho matura-ini mao. Wondi 12 wana cia kurutira wira tukuga ni ithui ni turibage igoti ni nguruga makagumo njira andu makagumo tuciripe iyo kondi na tuguthiururuka wona twaga guthondekero mabarabara maitu goko Mwea tuguthiururuka tukiraga andu aitu matikarihe licenses ikio turuga wona gwakinya ni tukuga ngoro ni mundu una gatuka una kathoko ona akiatige kurivio tondu arenderia ndoro-ini. Ona thengia gukorwo thirikari no ni yagurire marori ma guteithia hari waki wa barabara njega matura-ini, aikari no mathiete na mbere na kugirika kumana na barabara guthuka. Riu MCA aya makiuria mutongoria wa thitango cia muingi guku bururi-ini gucera kaunti ya Kirinyaga niguo guthurima marori ma waki wa barabara maria magurirwo ni thirikari no kuria mathire thutha wa mukurugurio. Tutiga kwirwo Mwea tutiagurire marori, gutire mundu warutire mbeca ciake muhuko akagure rori, ni mbeca cia kaunti ya Kirinyaga iria turihaga magoti niguo kana tiguo, na kwagurirwo marori 11 no marori maria tuonaga makiruta wira no matano. Riu ni turenda kumenya nginya macio mangi kuria mari tondu ni marauntirwo. MCA wa Mutithi Peter Jomo arauga ati gicigo kia Mwea nikio gikoragwo gikigirwo mahiga ma waki wa barabara ni kaunti ya Kirinyaga na matikoragwo makiona umithio wa kware gukorwo icigo-ini ciao amwe barabara ciao matithondekeirwo. Gwitu ni kurakuo maramu na ndirathire ira kuga tuitiro Mutithi ndirero gutigoito Mwea gutigoito na niguo gavana wa iguru augite. Oho MCA maugite ati ona icigo ciao cia ubunge ni ikoretwo itiganiirio na njira nene ona thengia ya gukorwo budget ikirekererio kuma mbunge-ini ya Kirinyaga, makiuga mbeca cia basari itikinyagira arutwo matura maya riu magikwira mbeca icio kurira mihuko-ini ya andu kiumbe. Thina uria turaria gicugu thaa ici andu aitu nginya school fees basari andu matire mwana kuma miaka iri yathi guthira wathi thibitari-ini citu ni gutina ndawa ni uburwama njira thaa ici andu aitu matangikinya thibitari no ndwanjira bari bana Kirinyaga andu aitu ndamwira onigi muthaitha Kirinyaga no nginye thie na mbere no kinde mwire andu ma Kirinyaga na nyu mutigetikire guka kuganua na pesa 8 kuma 2017 ni tukoretwo tukiheo budget ya mbere ya milioni 15 gwakwa milioni 15 ndathitha wira uri rutete kinya wa ciringi 10 gutire cikirio kiondo kia mundu umwe. Ni nderetie nyititwo baru ni mubunge wa gicigo kia Mwea Kabinga wa Cira uria ugite ati no nginya thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuhe ikari amwe no uyu kiria kimagiriire guku akiuga ati gutire hindi magwitikira rori cia mahiga gukua mahiga kuma mwena uyu na gutwara kundu kungi. Turaugire ciegana ni ciekatia na tulisema hii ni Mwea mpya, na kama mtu hajajua Mwea ni Mwea mpya sasa akuje na tutaonana yeye na maria maratuthinia. Turaugirio na marori macio marakura mara mwitu tumepeana notice kama hawata mwaga hapa Mwea mathondeke barabara citu cia mucere icio rori iriokaga igacoka itai na tairi imwe. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Biu wa Wambui.